nä tå kä rå mbå yagia maå ndå macio tå tikoragwo twä namo tå koragwo tå mä tie ngoro må no and especially gä tuä ka rä u no mwana wa må thamaki å raria å ciugaga kä aiko no rivari uria witu ri tigatwire mwenyewe ri ni ati ungiakoragwo akiuga mundu akahuthia tondu hari uria angiendire aheo ndumiriri na aheo ni mundu ungi ota guthie kugweta uguo ri by the way rivari akoragwo akinyete horo-ini mathomo make no anyita wabui wa githongo akinyete ki maundu macio ndi muri gitukorwo tukienda ti kuga ari athomu ni yoru na ti kuga ari matari athomu matingihũthĩrwo ni Ngai no tondu we ni thiini waku umitie ngoro ri we ndurumbuyagia tondu ko ni urumbuyagia ni ungimenyaga kana mundu zima muhuthu ati kana mundu ucio nekire arehana o mundu ureketie raini mundu ucio ngiko hari undu mwege kugaga umanite na Ngai tondu ni urumbuirie ri ni ungimenyire ukiaririo ni ungimenyire dalili ya oru ugiokai nigetha ndukae guthie kuutunga no riu ri wagithikiriria ona kuigua wakeigua nduthio na mbere na kumia ngoro yo yaku tanya igi no ni atiriri urathie uri hoto no tuthomaga ibuku riri na nikio ndakwira ringi na ringi ni gicicio twathie twathoma ri tukona gwataria atia kuria kwa bare Israeli makinyite hau atia nigetha ukeuria twiha na ni ciikoireire kuira igatiriri guikarite atia riu uguo tondu turaigua ria guikarite na tondu ni turaigua o mundu ni arokira na akaiga nie tondu mwetheri nie ni nguhota kurehe solution cia mathina maria mekuo nie tondu ndi muthomu ri ni nguka na ndehe maundu maria magirirwo gukorwo makiri kuo kahinda-ini kariku gaka nie tondu ndi muthomu mwena uyu wa urimi ri ni ngukorwo ngirehe solution kwi murimi witu wo muhana twana turia turaguthomire hare thiini wa ibuku ria Mathayo turarugama king'ang'a-ini tugaga ni tuhurire muturiro na inye mutinaina tukire kumucakaithia na mutinarira tondu niki ruka kiria gikuo riu kiria kiugaga atiriri ai Johana ari na daimono ucio onaga gika maundu mahuana atia ucio ari na daimono mugamuria ciengie Kristo magakwira ati ucio nake aturaga na nyuia ndibei ucio ndari undu anyitithanagia aikaraga nginya nehia ona ndimwihokaga ona ndithikagia ndeto ciao ciake no riria mundu mugiaria ri ni athuraga gukorwo agitonya thiini wa huhine cia muthemba uriku nigetha harigia kanya kega ga gukorwo ciiko ciake ikionania na ihote gutuithania otherwise ungithie mukaruganie mukarirembukanie na twana turia ni gukurigani uriku kuonio nginjira ni gukurigani uriku kunyita ngiki guoko no ni atiriri kiria kiratugia ri ni murenda kwenjera mwatuire itua o biu andu akwa nyendete muno kuhuraga Ngai seti mwatuire itua o biu kurungamagia magongona ma mbari kona ciothe cia barabara gutire kona etari na magongona ma mbari no cio muracinira ubumba o riria muwi wega muno kiria kiramugia ni muwi na ni muwi mwehereirio ni undu wake na ni muwi riria mwatwaranaga na Ngai wanyu gwaikaraga atia o tiga riu mwathire Ngai-ini cio geni mugithie gwika maundu maria matagiriire na nikio twikorete haha twikorete twehereirio ariothe twereirwo no tuikarite uguo tuhana andu mataremenya tuhana riu twana turia twibuku-ini ria Mathayo no kwanirira no kurugaruga na guku na twiking'ang'a-ini tutikorwo kinya na kiria gitio koguo na gitio kiu gitiretererwo giki atia no ruhuho riria ruoka ri ni rutumaga andu makorwo magika atia magicoka raini na riu hindi o mugacoka raini murutite rurimi mundu wa Ngai ni ombe kuikara na Ngai uria uwi Ngai wa ma aikare thiini wa Ngai wa tondu ruhuho ruru ruoka rutire hindi ruritiga andu maria horeru na ni tungireuria atiriri tondu ni twakiheririo ciothe ona aria maraiga meguka tugiga kinya aria tukinyete ta bururi nigetha turire ni uchumi uyu turarira ri nigetha tutuike ni magoti uyu turaria ri nigetha tutuike waganu wa mithemba yothe gutiri utonete guikaro guku ri mwariku ati riu ni hindi muko mukiari mwariku nigetha mwike kaundu murariku ona hindi yo yothe maundu magithoma matikiri matene muno ori murariku nie na nie gwenda kuga atiriri tondu muthani urengire igirire na murakire uguo rikirenga we igirire riri kigwari ribari mutacoka hari Ngai tutacoka hari Ngai ndituranire ho tondu guku thiini tutacoka hari Ngai ni tukuona maundu maritu muno ni tukuona ruhuho ruritu muno na ndirakwirire mundu ri akuraga na marungo tutige gwitua ni tuwi muno na tutige gwitua ni tuthomire muno na tutige gwitua andu aria maraheana ndumiriri matigaine na matingimenya uria thi ari wirathi ugucoka o haria makinya-ini ugicoka njira yakwa Ngai waku ri tamba urie maithe maku na ti mothe
tondu tha ici kuri andu ribari maikarite handu marerorera bururi ukiagaga no maigainwo nenda ciao tu marerorera ruriri rwo kiagirwo kiene no nda ciao cikire ni iratuma maigue ta maikarite wega muno na matiri tayari kurekereria kana kwiohorania na maundu nigetha mareke andu a Ngai maikare uria Ngai angienda na wandu aria maretwa Ngai ri ni mamutigire maturaga na kou marutagira Ngai ciene cia nduriri ki ubumba nio maturaga marutagira magongona na kou ni maregire uhoro wa Ngai murenda aikare atia na andu taithwe igithe tige turathomire muthenya wa ira turerwa ibuku-ini ria Jeremia ni kugite ki ndundu ya ngucanio niwe no rona tia utindo gicaririria ingi no kerwo andu akiruka giki ri apana ombea hawa tiga gutinda ukimahoera tondu na wa mahoera ndikuigua ni Ngai we mwene uraigua uguo tondu ni andu matuite na ngoro ciao meguikara momite ta nyaigi kana ari masi tondu matikwenda kurumbuia ndeto cia Ngai roka nao no ucio riu kwa njoraria ucio ni keugaga ni ati akoragwo akimenya na ni ngwenda gukwira atiriri ugucoka nginya haria he maithe maku na ndaiga tiothe nona aria mari nginya kuria mutitu acio mena idea na tukuona gwati muru muno to kuria angi mauga mari kuona ni mamatiari kuo ni turugano maiguo ni aheana gake nake agathia akongerera igataga kahura iraka kaiguike ta gekega muno na nena ihenya ni ekuhota gutengera mbere ageke maundu no ni muratuhurithia bara na ni mureka uru rekei riu andu a Ngai mohoke angikorwo ni mekuohoka eherai riu Ngai mutioi gutiri kundu mugutwarwo tondu ni mweyaria na ni maumbura meri eriho rekei aria moi makorwo makiheo kanya mauge ni atia gutarie na ni atia kwagiriire na ni atia gwathiaga ari njira-ini ya gucoka kuri Ngai witu tondu tuthiaga na marungo ni wanyita mundu gwetwo JK eni nigetha riri tuthie thabari ino na tutuike ni twarikia niki kiraturi andu a Ngai tareke tumbe tuthome maandiko me haha uigue uria mutarie na uria muikarite mwendete kwiyumia Zakaria ni 7 muhari wa 12 tuikurukie nginya muhari wa 14 uigue ti theru momirie ngoro ciao takahiga karia getagwo arimathi nigetha matikaigue watho ona kana ndumiriri iria Jehova munene waita amatwaritheirie na undu wa roho wake akimataraga na kanua ka nabii aria yarenga no ti uhoro akimatwaraga na kanua ka nabii aria mari kuo tene tondu ucio ni kurehaneirwo marakara manene moimite he Jehova munene waita na ni gwakinyire atiri ati ota uguo amaniriirie nao makirega kuigua ri uguo noguo nao manyaniriire na ndigwe uguo niguo Jehova munene waita ekuga no ni kuharagania ndi maharaganiirie ndurire-ini ciothe iria matoi ota mahurunjitwo na kihuhukanio kinene kia ruhuho uguo noguo bururi wao ugugicoka ukianangika marikia kuharaganio o nginya gukiaga mundu ungiutwikania ona kana acoke kuo tondu bururi uyu mwega wa kwendeka muno nio mawanangithirie biu kiu nikio kiugo kiria twathoma muthenya wa umuthi ta TV gakwa ni gathire ofuciru ni ukorwa agitutwara kure kwa Inoro FM no ni ngatho uguo niguo guikara thutha uriku ruhuho ruru roka ri inyua ya mureigua ta mwendi ng'ori muno ri ni mukuhurunjwo na mukuhurunjirwo kunene muno makiria ati ni wa boy ndiroiga kiu ni kiugo kia Ngai wigue kana wage kuigua uguo niguo kuri ni ukuhurunjwo na kuri ukuhurunjirwo ndio ukonganithika atia na ni uriroraga na thutha ukaiga kai ni twahetwo bururi mwega ni Ngai no guikarite hau ni undu wa nda yaku thani imwe rwiga rwaku rumwe ni ruo renda rutwike ati ni ruo ruguguteithia miaka yaku yothe eterera ihurunjana ria Ngai na ruhuho runene muno riria ruguka tondu ndungigeikara uguo no thondeke mwiri umwe na Ngai uguo gutingihotekeka ndungiikara utekurumbuia ni atia Ngai arakwira no twike ni guikaire wega ndugutura nyaraire maithe maitu hari ati tondu anga guikaire atia anga makurire ni mateire gitaranio na ciugo icio ciothe mukoragwo mukiuga mucoke muthondeke ni muguikara wega no gukemuonereria njira no kumwira ni kwari utene no kumwira hindi kwaurite to ukurite ni gwathire ona nona no tondu enda gwitua kimenyia ati no hote kuriba kana ni thoguo ithe wanyu atene ni atwikire nguguri ni agugikuhe uhoro ucio urenda gukorwo ukiheo no utacoka hari Ngai we urite okoro pio